Niĩ ndĩ Mũmbui mbarĩ ya Marigũ na gũciarwo na kũrererwo nĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, mwena wa Mũrarandia, gatũra getagwo Kaharo. Kũu nĩguo ndarerirwo ngĩgĩthiĩ thukuru ĩtagwo Ngumo secondary na primary ndagĩthomeire mwena wa Gaicangere, na ngĩgĩthoma ngĩkĩrĩkia magĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Irũngũ wa Maina, no ngĩgĩthoma andũ nĩ manickname-ire makĩnjĩta Makdakascos ndĩ o cukuru, to niĩ mbara yakwa tũngĩambirie kũrũa nawe yatigithanagio nĩ gũtuka, no mateke mago nĩ ta mũthaki wa thenema ũrĩa wĩtagwo Makdakascos. Rĩu hau nĩho andũ makĩnjĩtĩire Makdakascos ndĩ kahĩĩ ga class 6, to hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga video, ndiũkaga hĩndĩ ĩyo kwanyu nĩ kwarĩ video ĩrĩa yarĩhagio ciringi 5 na ciarĩ na DJ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩkoragwo ngĩthiĩ kũu. Rĩu cambĩki niĩ njĩtagwo Makdi. Rĩu andũ Dakaskos rĩkĩmarema mũno mĩtambo-inĩ makiuga nĩ marerwo marũrĩmĩ ndaingĩra ũguo kĩndũ mĩaka 10 mĩthiru, rĩu makiuga rĩu marĩnjĩtaga Makdi. Niĩ ũcambĩki wanyambirie tene mũno gũthikagĩrĩria redio na gũkorwo ngĩenda nyĩmbo ngĩrĩithia, na he mũthuri wa tene mũno wokĩte gũtua macani na kũu gwitũ mwena wa Mũrarandia, na hĩre karedio kanini mũno karĩ gatũhiga tũrĩa tũnini o ngĩrĩithia, to nĩ aiguaga nĩ ndĩraina nyĩmbo ciene cia Kariuki wa Kĩarũtara cia John Demethio na mũtigairĩ ũyũ gwĩtwo George wa Njaro. Ngĩnjethwo nĩ ndona wĩna kĩheo kĩnene mũno, reke ngũhe karedio gaka wĩra mamu wanyu akũgũragĩre mahiga. Rĩu ũcambĩki wakwa ndambirie kũu ngĩambia kũigua macambĩki ta Peter Gĩthĩna, na ngiuga atĩrĩrĩ ona no nyende mũthenya ũmwe rĩtwa rĩakwa rĩkamenyeka. Saka Junior nĩ angeithĩtie rwĩmbo rwĩtagwo wa mũrĩo, hena rũngĩ rwĩtagwo kĩhehenji, he rũngĩ rwĩtagwo ndagĩka ithatũ, no ndagĩka ithatũ tu maũndũ maku mothe magakorwo makĩhĩngĩcana. Rwĩmbo twakorirwo tũgĩtara andũ mũno ũhoro wĩgiĩ atĩ mwanake tiga gũtinda thĩ wona mũirĩtu ũgateng'erera, na nĩ kaũndũ o kanini tu ka ndagĩka ithatũ gagakorwo gakĩnina maũndũ maku mothe ma mũtũrĩre waku. Niĩ gũkũ mũrona nĩ ndakorirwo ngĩheo wĩra gũkũ gwĩtagwo GMG o haha thutha wa Homeland, na ngĩambia ndĩ mũndũ mũnini mũno ngĩambĩrĩria gũthambia, ngĩpromote hanini ngĩtuĩka mũthigari, ngĩcoka rĩu ngĩtuo mũnene, ngĩtuo supervisor wa gũkũ, na nĩ rĩngĩ mũnene wako gĩtagwo Juma. Rĩrĩa Juma atarĩ kuo rĩu nĩ niĩ ngĩkoragwo ngĩ-supervise. Rĩu ũhoro wa kũmanĩnji nyũmba gũkũ, nyũmba cikoragwo ciĩ njega mũno, ũgitĩri nĩ mwega na maũndũ mothe ma nyũmba management njega ũngĩenda mwena ũyũ wa Thome andũ mokaga kwĩrorera gũkũ. Na ũhoro wa gũ-supervise, na ningĩ nĩ ngoragwo na ũhoro gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ, ũkinyanĩria thutha wa gũkĩmenyeka na gũkĩarũmĩrĩria aingĩ rĩ, nĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wĩtagwo blogger. Rĩu mũini angĩkorwo na karwĩmbo anjĩraga Makdi ũingĩire atĩa, ngakũingĩria karwĩmbo gakwa gaturendi, tondũ rĩu nyĩmbo rĩngĩ hihi nĩ akũremwo gũtwara kũrĩa mĩtambo-inĩ, na rĩu nganeo karwĩmbo niĩ ndagekĩra harĩa Facebook-inĩ tondũ ndĩna arũmĩrĩri aingĩ rĩ, rwĩmbo rũgathiĩ rũmenyekete. Na rĩu nĩ ndutaga rĩu hĩndĩ ĩyo ndigũkĩmwĩra mũndũ agakĩnjikĩria gakirĩrĩti tondũ ndirakĩhũthĩra maĩ. We ũrerorera gĩbindi gĩkĩ na we cambĩki harĩa ũrĩ, ũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno: mweri 5 wa 10 tũcemanie Homeland, hena ndumo nene mũno na kwĩna aini aingĩ mũno, ona angĩ nĩ maragire kũiganĩra poster-inĩ tũmaigĩte ngoro. Koguo woka nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa rwĩmbo nginya kĩroko, tũmenyane na tũkorwo tũkĩonania cioneki ingĩ nyingĩ iria cikoragwo na macambĩki. Gacoka ngagĩithia Mwangi wa Canopy, wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ, Maũro wa Upendo, Jose wa Brothers Cafe, gacoka ngagĩithia Peter wa Ngoigua na macambĩki mangĩ maingĩ mũno tondũ makoragwo me mũtambo wa Wanjirũ wa Ndoro, a Social Minji, Wanjikũ kĩa Mũkawa, wa Kameme TV. Asante sana. Na mwĩrori wa Kameme TV ũcio nĩwe Makdi, ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩmũigua nĩ ũndũ wa kũhũra thimũ na akaiga atĩ ona angĩkorwo kiumia gĩũkĩte Juma nĩguo arakũngũĩra mĩaka 10 ya ũcambĩki wake, gĩkĩ no ta kĩambĩrĩria kũrĩ we. Ngehoka we ũrakoragwo ũkĩenda gũtuĩka nawe cambĩki kana ngũthi ya Kameme nĩ wongererwo hinya, na rĩu nĩ ũkuongerera kĩo handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Homeland, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngetwo Jenga wa Mbui.